Mushamani ni gatagati kamuri ni wa president William Ruto na ajube abuge ya kaunti ya Kirinyang'ani ho governor Anne Waiguru Anne Reitanyere agwetha gituru wa Kirinanene githuruni kya mwaka wa 2022. Wataleta siasa, watatuita majina. Mimi hata siitishi kiti, mimi nataka kusimama na wewe. Mimi nimejiangalia hiyo ligi yenye wamenisukuma, nikasema Mungu lazima akuwe ananipangia mahali. Kwa sababu siwezi wekwa na ma presidents na mimi sio, mimi tu ni hustler, mtoto wa maskini, si ndio? Waiguru wakiongerera hari atiti agegicukuinĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa marenda gũkarũgama gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Agegicukuinĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩ gavana Mwangi wa Iria ũrĩkĩrĩkaine rĩake rĩrĩa wathani wake. Wanamũteti Peter Kenneth nĩ akoretwo akĩgwetĩrwo gĩturwa gĩkĩ hĩndĩ ya Ruto akarũgama gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Wĩhokeku wake ti itherũ nĩ wakwĩ. Mũnini wa president William Ruto na gavana Waiguru Difontine ya kambuni ya kũrĩa mawoni ya Ipsos makĩrĩkana nĩyo gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya gĩtĩkĩtie nĩyo augumia makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩ Difonti ĩrĩa erĩ aya marauga ĩrongoreirie tu o kũhĩga matanya mao ma kĩũteti. The whole of this story about constant, perennial, unending headlines about William Ruto this, William Ruto that, opinion poll this, corruption the other, is sponsored by our competitors because they cannot match our development record. Ajube othe mĩrongo ĩtatũ na atatũ abunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩo magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ ho nao makĩranĩra gũkanyita mbaru Ruto na Waiguru. You know her maybe better than we know her. Weka yeye number 2. Tutiragwagwa, meaning hatuangu, we are not falling, eh? Kama hivyo ndio waliamua, ukue number 1, madamu anakuwa number 2 na ikue. Sisi kumbweka Kirinyaga huwa tunambweka na unajua tuna kelele. Lakini mahali tunafika, tukifika 2022, tukipelekwa hivi hivi ni kuuma tutauma. Hatutambweka tena. Ruto arĩ na itanyarĩa kũrĩra kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta ica ikuhĩ arĩ na hakuhĩ thabarĩ mĩrongo ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Griffon Trainoro TV rĩtoroko na masharia wa gacuru. Kusema ya kwamba Mungu kuna mahali anatupeleka.